Ni onjoria a matunda thoko-ini ya Marigiti magicenjania meciria maikinya riria magutacukia thutha wa kuroka rucini na gukora indo cio ithukangitio ni andu matoekaine, imwe cikaiywo na ingi igacinwo. Kuringana na onjoria aya, hwaini wa ira nirio andu aya marekinyirie thoko-ini no na kumarutira mukana wa guthama, no undu uyu nduigana gukinyanira kuona aingi ao ni marahingite mawira mao. Njokire rucini ndakora maiyite maiya meloni matharania guku guothe na megwikaga uguo wothe marugamirirwo ni borithi. Tukwenda kumenya atiriri mikora iyo ikire uguo ri nia na marugamirirwo ni borithi ri niki mananga indo cia muingi mekwanangaga niki makua meloni makua indo ciothe na ginya indo macina indo ici ciothe ginya mababai macina na makua. Niguo amwe a onjoria marokire gukora ibanda cio icinitwo, amwe makora ibanda cio itari na matunda maria mendagia, nao aria angi indo iria monjorithagia ciaiywo na uguo gutigwo magitara hathara. Ni haria ndakomete gibanda-ini kia meloni nie ndirehumbika uthio ndageria kumacuthiriria ndirona makihituka mathikwa makonia na maracoka riria maracokire niguo marokire gucina guku. Kwirikanite ati kuri na ndũgamano iriho igi kiharo giki na kuria kuratuika kuri na andu marikite gugikombora no makerigitania na ruhonge rwa reri guku bururi-ini ruria ruhakanite na thoko ino ya Marigiti. Yesterday I saw some officers of police here. They never told us they were coming to invade this place. So this morning I found out that this place has been broken into and they stole my melons and other items. So I don't know why they did that with the protection of police officers. So is that justice really? Onjoria kuma bururi turigaini wa Uganda matigitwo matari na weki kuona matingihota gucoka bururi-ini wao kumana na kuhingwo kwa mihaka, undu uria ucungiririo ni king'uki gia COVID-19. Sai hata huko kwa Museveni wanasema boda zifunguliwe kwanza, na sai tuna hata pesa na wanatufukuza, tutaenda wapi kusema ukweli? Na tujajipanga, tuna na mali na kuuzia. Sasa hivi vitu zetu wanatuambia tutoke, tutaenda wapi? Riu ni moreti thirikari kumateithura na kumenya gitumi kia maabitha a borithi kuragira nyanake iria ithukangirie na kuindo cio kiroko gia ukia umuthi na matiahetwo notisi ya guthama mugunda-ini uyu na ninge makahoya mateithiririo kunina ndũgamano ino. Yoke tuhe ingirira gatagati, yoke tuhe kiwanja giki ona nuthu yakio turute biashara tondu ungirora ithu turi aruti a wira twikua na ithu twoka haha wona magana maku meriri ukainuka mucii. Handu-ini ha Kameme TV ritora kwa ni Wambui wa Maina.